Horere kambeini cia githurano kinini mwena wa Olkarau irathie na mbere. Wakiri aria macikureire maitho marauga kuri maundu marathie mugaru na mawatho ma IEBC hindi ya kambeini ici. No undu uria uramararaka ona makiria ni ati IEBC ironeka gwitua gitumumu ciiko ici ikihanika. Kiuria kinene ari kana ciiko ici cia thirikari ni utana kana ni mahaki. Kuringana na watho, thirikari ndibatie kuhuthira hinya kana utonga wayo ina muoroto wa gutindikiriria aikia a kura manyite mbaru muhuraniri wothe toria gwa ica ikuhi ukoretwo uri mutugo mwena wa Olkarau. Watho wa IEBC ni ugiritie thirikari guthi gutumira state resources kana utonga wa thirikari kana mahinya ma thirikari kugeria gutindika andu mathure mundu wao. Wakiri Njiri arauga IEBC ina hinya wa kuhetha manji atongoria othe a thirikari aria maranyita itemi hindi ya kambeini ici ona gutari mundu o wothe utwarite mateta wabici-ini cia IEBC. IEBC ni agire gukorwo icamonete CSs yacio na PSs suo moto to nginya hagie mundu ra complain magirirwo kumeta mamorie niki marathi gu campaign. Ona kuri oguo gutire watho ugiritie abitha a thirikari kuruguria tabarira cia ukuria hindi ya kambeini. Ona gutuika hindi ya uruguri uyu abitha aya matibatie kugweta muhuraniri o wothe ari wa thirikari kana mundu kiumbe. Hatire mahitia he thirikari guthi gutwarira andu a Olkarau maendeleo. No maendeleo macio magirwo gukorwo magiko hindi ciothe na kiria andu gwiciria kiria tungiuria ke watho ri niki ni riu marathi na matiratwaraga mbere akiheana tumeko tuu kuria Nyandarua Olkarau muthenya uyu ngi ningi tukiguona kiri Githumo kana kiri Turukana. IEBC ni heanite mukana wa gukanja kana gutiriria githurano giki makiuga ciiko ici ciekirwo mukonde ni irathie mugaru na mawatho ma kambeini. Kungikinyaniria mundu ni athii igoti-ini gutetia uhotani wa muhuraniri uria urahuragirwo kambeini no tonga na icoka cia thirikari. Hihi kungithia atia? Ngithi igoti-ini thina umwe menaguo kuhaka andu kuma influence niguo magaikia kura ngitumirwo igoti no rikanje githurano kiu tondu ni gukorwo gukionania state resources ni ciatumirirwo gu campaignira candidate. Mawakiri na Kenya mathiete na mbere kuorota IEBC ni kiria marauga ni gwitua gitumumu ciiko cia wagarari wa watho mwena wa Olkarau. Makiuga mutugo uyu wahota gutamba nginyagia githurano-ini kinene mwaka ukite undu uria ukaga kuiganania kiharo gia kambeini. Handu-ini ha Inooro TV, Gitau Gitonga wa Wambui.